Hello, nĩ ndakũgeithia, wĩ mwega? Thengiũ mũno makĩria, mũno mũno makĩria nĩ gũka thĩinĩ wa YouTube channel ĩno, njĩtagwo Maggie na haha twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai na tũgatuĩka a gũthoma Bibilia. Thengiũ mũno makĩria, Ngai arokũrathima harĩa hothe ũrĩ, Ngai arotuĩka wa gũkũrathima. Nĩ tũrathiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai twĩ Genesis na no ngwĩhoya ũthikĩrĩrie video ĩno nginya mũico, ndĩgũkorwo ĩ nene no no ngwĩhoya tu ũthikĩrĩrie kiugo. Tũtiaragia maũndũ maingĩ no kiugo tu kĩa Ngai tũthomaga. Na reke tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ. Ngai mũtũra muoyo, o we ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ baba na wĩ mũthingu na gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai, nĩwe twarehera mahoya maitũ kĩroko kĩega mathaa maya ma mĩaraho, mathaa maya Ngai nĩwe tu twenda ũthiũ waku Ngai, tũgĩkũhoya tu ũtũigue, no tuohere mehia na mawaganu maitũ tondũ tũrĩ andũ ehia baba. Igũrũ rĩa maũndũ mothe ririkania, ririkana mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ baba, Cemania na maũndũ marĩa mothe akũhoete Ngai. He maũndũ marĩa mothe aragwĩtĩra Mwathani, tuĩka tu wa kũmũigua ndagũthaitha Baba. Arĩa arwaru Mwathani tuĩka wa kũmahonia. Arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai, cemania na mathĩna mao Mwathani. Arĩa abataru wĩra, arĩa marabatara ciana Ngai, Baba harĩa hothe arĩ Mwathani ndahoya tu Ngai ũromaririkana na njĩra ya mwanya Ngai. Reke YouTube channel ĩno ĩkũre ĩgwĩtigĩrĩte Mwathani, nĩgetha Baba twaragie kiugo gĩaku, nĩgetha gĩkinyĩre ngiri na ngiri Mwathani. O ta ũrĩa waugire kiugo gĩkĩ nĩ gĩkahunja thĩ yothe baba, reke gĩtuĩke gĩa kũhunja thĩ yothe mwathani, na mũndũ ũrĩa ũtakĩũĩ baba atuĩke wa gũkĩmenya na gũkũmenya na atuĩke wa gũkwĩhoka mũno makĩria. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Reke tũthome Genesis 32 twĩ verse 16. No tũraigua rũgano rwa Jakubu, no aretigĩra gũthiĩ gũcemania na brother yake. Genesis 32:16 ĩkuga atĩrĩrĩ, agĩcenjania ndungata ciake o rũru mwanya, koguo nĩ agaire, koguo nĩ ambire agaya ikundi ikundi igĩrĩ, hau harĩ ikundi icio igĩrĩ he gĩkundi kĩmwe kĩauma indo iria egũthiĩ kũhengera brother yake. Na rĩu nĩ acenjania, nĩ acigayania, akĩra ndungata icio ciake atĩrĩrĩ, Thiiagai mbere yakwa, na mũtigathũkanie rũũru na rũũru rũrĩa rũngĩ, mũtikanyitithanie marũũru maya, o mũndũ aikare rũũru-inĩ rwake. Ningĩ agĩtaara ũrĩa wamatongoretie akĩmwĩra atĩrĩ, Rĩrĩa mũrũ wa maitũ Esaũ arĩgũtũnga na akũũrie atĩrĩ, 'Wee ũrĩ waũ, na wathiĩ kũ? Na ũhiũ ũyũ wothe ũrĩ mbere yaku nĩ waũ? Nawe nĩũrĩmũcookeria ũmwĩre atĩrĩ, 'Nĩ cia ndungata yaku Jakubu, nĩ kĩheo gĩa kũhe mwathi wakwa Esaũ, na Jakubu arĩ thuutha witũ agĩũka. Agĩcooka Agĩcoka agĩtara wa kerĩ na wa gatatũ, agĩcoka agĩtara mũndũ wa kerĩ na mũndũ wa gatatũ ũrĩa mekuuga. Na arĩa othe Arĩa othe maarũmagĩrĩra ndũũru icio, akĩmeera atĩrĩ, Ũguo nĩguo mũrĩĩraga Esaũ mwamũtũnga, na mũtikanage kũmwĩra atĩrĩ, 'Jakubu ndungata yaku arĩ thutha witũ agĩũka. Tondũ eeciiririe atĩrĩ, Ngũmũhooreria na iheo ici, ngũtũma mbere yakwa thutha-inĩ ndamuona-rĩ, hihi ahota kũnyamũkĩra. Nĩ ũndũ ũcio, iheo icio Jakubu aaheanĩte agĩthiiaga mbere yake, no we akĩraara kũu kambĩ ũtukũ ũcio. Good. Jakubu nĩ ahe brother yake iheo, tondũ mũndũ wothe ũngĩ realize nĩ ũhĩtĩtie rĩ, he wega gwetha thayũ. Na ũngĩrora wone thayũ ũrĩa ũgũka ũgũka through gwĩkĩra mũndũ ũcio ũndũ mwega rĩ, he bata wĩke ũndũ mwega, ũkenie ngoro yake, nĩgetha ona maũndũ marĩa mũgũthiĩ kũigĩrĩra metha-inĩ mũkĩaria rĩ, mũndũ ũcio ena side yaku njega arona. Niĩ nguona mũndũ ũyũ nĩ ma rĩ, ona ũngĩkorwo nĩ anjĩkĩte ABCD rĩ, nĩ andirikana na ũndũ mũnene mũno na ũndũ ũrĩa anjĩkĩra. Reke tũthiĩ na mbere na kiugo. No ũtukũ ũcio Jakubu agĩũkĩra akĩoya atumia ake erĩ na ndungata iria igĩrĩ cia andũ-a-nja, na ariũ ake 11, na akĩmaringia iringĩro rĩa Jakubu. Aarĩkia kũmaringia akĩringia indo iria ciothe aarĩ nacio. Nake Jakubu agĩtigwo arĩ o wiki, na hagĩũka mũndũ maagianire nake o nginya gũgĩthererũka. Good. Ũyũ nĩ mũraika ũrĩa wa Ngai wokire eiki ũguo tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũragia Jakubu. Ũndũ ũyũ nĩ ũgiire Jakubu biũ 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 tondũ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, ĩ hihi brother yakwa ahota kũnjũraga na anine anine I mean indo iria ciothe ndĩnacio but ũndũ wa gũkenia, ũndũ mwega nĩ atĩ Ngai nĩ abuataga, Ngai nĩ akoragwo hamwe na mwanake ũyũ, ndamũtiganĩirie mũthenya ona ũmwe, akoragwo nake hingo ciothe. Na rĩu tũgĩthoma, tũkĩambĩrĩria gũthoma nĩ tuonire araika a Ngai nĩ matwaranaga na Jakubu, na rĩu nĩ hoka mũndũ magiana nake nginya gwathererũka. Na rĩrĩa mũndũ ũcio onire atĩ ndangĩmũhota, ndangĩmũhota rĩ, akĩmũhutia ihĩndĩ rĩa gĩtina gĩa kũgũrũ, nakuo kũgũrũ kwa Jakubu gũgĩthenyũkĩra hau gĩtina-inĩ, no makĩgiana na mũndũ ũcio, na mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, Reke ndĩthiĩre tondũ nĩ gwathererũka. No Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩ, akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Ndingĩreka ũthiĩ ũtandathimĩte. Koguo Jakubu nĩ akũranire ũyũ ti mũndũ wa kawaida na ndũngĩmũrekia. Koguo rĩrĩa ũngĩkanaigua harĩa ũrĩ wĩ presence -inĩ ya Ngai, nĩ wega kwaragia indo na ũkera Ngai ũndũ tondũ rĩu nĩrĩo ihinda rĩaku. Jakubu rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ ihinda rĩake. Ihinda rĩake rĩakinyire ũguo gũgĩũka gũthererwo, koguo nawe irathimo ciaku ciĩ njĩra. Cigũgũkinyĩra gũgĩũka gũthererũka ũgũkorwo nacio ciothe. O ta ũguo Jakubu amwĩrire, ndingĩreka ũthiĩ ũtandathimĩte. Nake mũndũ ũcio akĩmũria atĩrĩ, wĩtagwo atĩa? Na nĩ amũĩ ti atĩ ndamũĩ tondũ agĩũkire kũmũcerera ndangĩũka ũguo atamũĩ, no nĩ amũria, wĩtagwo atĩa? Jakubu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, njĩtagwo Jakubu. Ningĩ mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, no ũrĩĩtagwo Isiraeli, tondũ nĩ ũgianĩte na Ngai o na andũ a ũkahotana. Na mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ningĩ mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, ndũgũcoka gwĩtwo Jakubu, no ũrĩĩtagwo Isiraeli, tondũ nĩ ũgianĩte na Ngai o na andũ na ũkahotana. Koguo agianire na Ngai na agĩtuĩka wa kũhotana. Jakubu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ndagũthaitha, njĩĩra rĩĩtwa rĩaku. No we akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, Ũranjũria rĩĩtwa rĩakwa nĩkĩ? Agĩcoka akĩmũrathima, akĩmũrathima marĩ o hau. Wow! Agĩtua gũthiĩ nĩ atigire amũrathima marĩ o hau. Nĩ ũndũ ũcio Jakubu agĩta handũ hau Penieli, akiuga atĩrĩ, Tondũ nĩ nyonete Ngai ũthiũ kwa ũthiũ na akahonokia muoyo wakwa. Rĩrĩa onire Ngai, nĩ amenyire kwĩna thayũ na nĩ amenyire mũrũ wa nyina nĩ mekũiguithania. Narĩo narĩo riũa Narĩo riũa rĩkĩmũrathĩra, akĩhĩtũka hau Penieli na nĩathuaga tondũ nĩagũthirwo nĩ mũndũ ũrĩa. Nĩ ũndũ ũcio, nĩ ũndũ nĩathenyũkĩtwo nĩ ihĩndĩ rĩa gĩtina gĩa kũgũrũ. Nĩ ũndũ nĩ tondũ ũcio nginyagia ũmũthĩ ũyũ andũ a Isiraeli mati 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 Aya, nginya ũmũthĩ ũyũ, andũ a Isiraeli matirĩaga mũkiha ũrĩa ũnyitanĩte na ihĩndĩ rĩa gĩtina gĩa kũgũrũ, tondũ ihĩndĩ rĩa gĩtina gĩa kũgũrũ kwa Jakubu nĩ rĩahutirio hakuhĩ na mũkiha ũcio. Wow! Wow! Ngai arotũcerera ona ithuĩ, ona ithuĩ no twende irathimo ici Jakubu acemanirie nacio, Ngai ona ithuĩ atũcerere na atuĩke wa gũtũrathima. Ndĩ mũkenu mũno makĩria, niĩ na kabebe gakwa, gaka nĩko kararerwo thaa ici, na kagia kauga ũmũthĩ goke, goke kone kone mum ũrĩa areka na ndĩ mũkenu mũno makĩria mũno mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe nginya mũico. Reke kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũkũrathima, na reke kiugo gĩkĩ gĩtuĩke kĩa mwanya thĩiniĩ wa mũtũrĩre waku na ũtuĩke wa kũmenya Ngai. Na nginya video ĩyo ĩngĩ reke tũgacemania rĩngĩ. Bye bye.